Kiri Biroiro Kia Jahi Mutamburuko wa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Tugakena oro ringi niwe gwitikira kunyitanira na ithue hwaini uyu wa umuthe na gutwihokera gukumenyithia maria matinda makihanika muthenya wa umuthe thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu gakunyita ugeni umuthe ari gatano ga kiumia tariki 16 mweri ni wa gathatha no tugakihoka ni ukirire wega wagitindia wega na hwaini waku ni muhoreru reke tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Mũmbunge wa guthukio John Mbadi noria nowe muikariri giti wa ODM kugania guthi igoti-ini akienda guteanirio kwa mutaratara wa watho wa kigina guku wa bunge ya Kenya Kwanza magiukirira mung'ethaniro ni kuregana na watho uyu. Kanjo ya magavana na Senate kuiguithaniria guthondeka kamiti ya hamwe iria iguthukirwo wira wa kugacirithia mirutire ya wira gatagati ka honge ici cieri na gutigirira kigina kuri thirikari cia county nikiongererwo. Na ngwataniro ya MCAs county-ini ciothe kwihita guthararia cikaro ciao kiumia giukite makiregana na riendekithia ria kamiti ya kuramata mishara ya aruti wira SRC kumongerera ciringi 10,000. Na Minista wa ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki kuga thirikari no iguthie na mbere na kuhitana na andu aria marehithania na dini utafania wikinae ta uria kuonekete mutito-ini wa Shakahola. Ni Mutamburuko wa mohoro ni ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko. Ni Mutamburuko wa mohoro twambiririe mũmbunge wa guthukio noria nowe muikariri giti wa kiama kia ODM John Mbadi ni ugite nowe guthi igoti-ini kurugamia mendekithia ma watho wa kigina wa mwaka wa 2023 akiuga watho na mitaratara ya bunge ndiarumirirwo mbere ya watho uyu temanitio no magitetera thirikari a bunge ya Kenya Kwanza maugite abunge a ngwataniro ya Azimio matikoretwo makinyita itemi kamiti-ini cia bunge niguo kumenya maria marahanika na uguo giki no kigwatio maretha maya magithiaga na mbere. Senator wa Nandi Samson Cherargei niendekithitie abunge ya Kenya Kwanza na aria mathire mugaru na wendi wa thirikari matashukirio ikinya ni kiama kia UDA toria mwandiki witu Mohoro wa Ndung'u aratariria.
Gĩcanjama kĩa bunge ngwatene ya Azimio makiumũrũrũka cikaro-inĩ cia bunge mũthenya wa ira hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti. Rĩu nĩ kũhingũrĩte kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ũteti wa kuorotana. Bunge ya Kenya Kwanza magĩtetera mĩtaratara ya thirikari ya kũngania igoti, nao Azimio makĩhĩta kũrũgamia mendekithia maya ma kĩgĩna harĩ kũngania igoti. Implementing a program that Gatatũ ga kiumia gĩkĩ bunge 176 nĩ manyitire mbaru mendekithia ma watho wa kĩgĩna marĩa thirikari nyitwo kũngania igoti rĩa mũigana wa birioni 290 nao 81 makiregana namo. Mũmbunge wa gũthukio John Badi na ũrĩa nowe mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM na ũrĩa ũtarĩ bunge-inĩ mũtaratara ũyũ ũgĩcirĩrwo rugĩte kũhũthĩra kĩhoto amu kũringana na watho wa kũramata mbeca cia mũingĩ mendekithia maya mabatie gũka thutha wa gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa kĩgĩna. The courts made it clear that immediately after the cabinet secretary pronounces or makes pronouncement on budget highlights and revenue raising measures, then finance bill should be introduced immediately in Parliament or National Assembly to deal with it, finish, and then goes to appropriation bill. That is what the law says. And that could be done from Tuesday or immediately after Thursday yesterday when the budget highlights were pronounced. And therefore, I want to say, on behalf of ODM, that Kenya Kwanza is fond of breaking laws every day, and that must stop. Mwenini wao bunge ya Kenya Kwanza magitetera thirikari maugite mendekithia maya nĩ mega kuona nĩ makwarahũra ũtonga wa bũrũri na gwĩthemana na mũrigo wa ngombo, na oho makauga gũkuruhanio kwa mũingĩ harĩ kũruta mawoni nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ mũtaratara ũyũ ndwakungirio wa bunge ya Azimio matekũmenya atĩ finance bill ndĩtũmĩrĩte kana ndĩrũmĩrĩire mũtaratara, nao nĩo marora wĩra-inĩ rĩrĩa ũrarutwo rĩrĩa akagucia na wa mũmbi na wa mũratha marauma bunge thaa 4 cia ũtukũ oige kinya thinacara marahanyũka muciĩ makora bunge. Finance bill yothe nĩ ikoragwo controversial tondũ ikoragwo horo wa kuoya mbeca haha tukaruta na maũndũ marĩa mothe me budget-inĩ no nginya mafinance na no nginya andũ marehe igoti nĩgetha tũhote gũfinance, no nginya twake mabara, no nginya twĩkĩrĩre andũ thitima. Some of us asked very hard questions and those questions were answered, na tukakubaliana sisi wote pamoja na tukakubaliana tutaenda safari hii. Nake Senator wa Nandi Samson Cherargei rĩu nĩendekithĩtie bunge rĩa marĩ rungu rwa Kenya Kwanza na arĩa mathire mũgarũ na wendi wa thirikari wĩgiĩ mũtaratara ũyũ matacokirio ikinya nĩ kĩama kĩa UDA. Na wewe uko chama ya UDA na utake kupiga kura kulingana na mujibu wa chama ya UDA, hapo itabidi umeshughulikiwa kulingana na mujibu wa sheria, kwa sababu tunataka order. Tunataka rais akisema yes wote tunasema yes, wakisema jump tunauliza your excellency how high can we jump. Akiaria ari mwena wa Naivasha munini wa president Rigathi Gachagua augite mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ kĩranĩro thirikari ĩhotorete gũkinyanĩria, rĩu akĩũria mũng'ethanĩro ũhe thirikari ihinda. Why would anybody is in his right frame of mind have a problem with slum upgrading? Why would anybody in his right thinking have a problem with having affordable housing for Kenyans so that they can live with dignity? Abunge a ngwatanĩro ya Azimio nĩ mokĩrĩirwo nĩ kwaga kũnyitaga itemi kamĩtĩ-inĩ imwe cia bunge na iria irahutia ũramati wa mbeca cia mũingĩ, na rĩu aruna wa Kenya Kwanza makauga nĩo magwĩte kĩgeranio gĩa kũgereka kabirũ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari ta ũrĩa watho ũthukĩire mwena wa mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kajo ya magavana na senators nĩ maiguithanĩirie kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria motungata kũrĩ mũingĩ na macũngĩrĩrio kũgacĩrithio ũtambũrũkia wa mahinya. Harĩ ndũmĩrĩri yao thutha wa kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, magavana na maseneta no maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa gũkorwo ĩkĩhinyĩrĩria thirikari kuongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna makĩria nĩguo cihote gũtungatĩra mũingĩ. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya auma kĩgomano-inĩ gĩkĩ mwena wa Naivasha na atũharĩria riboti ĩno.
Kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ gatagatĩ ga kanjũ ya magavana bũrũri-inĩ na mbunge ya Senate kĩrehire hamwe magavana na maseneta kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ, othe magĩtanya kũnyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ na kĩrĩa gĩkũrongoreirio gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũtambũrũkia wa mahinya. Na gũkũ othe aya maiguithanĩria kũnina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka magavana na maseneta kuma kũmbwo gwa thirikari cia makaunti harĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa mũingĩ na makĩria gwĩkĩra hinya ũtambũrũkia wa mahinya. A high-level meeting between the Senate and the Council of Governors be convened annually. Number 2, that the select committees of the Senate and the technical committees of the Council of Governors establish working linkages to address thematic issues and collaborate in initiating, developing and reviewing legislation. Number 3, that the Senate and the Council of Governors adopt a mutually respectful framework for the appearance of governors before Senate committees. Tukiguithaniria tukuruthania wira o andu wira wao acio marute wira wa oversight na guthondeka sheria na policies na ithuĩ maturehera resources to implement wega uria kwagĩrĩire na tũrĩ mahucicaga thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka wa kwĩyumĩria harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirio nĩ ihoya rĩa magavana kũrĩ maseneta makĩenda kumbwo watho wa kũhotithia makaunti kuoyaga ngombo nĩguo kũihũria mathenya ma kĩgĩna ũndũ ũmwe na gwĩthaitĩra kumana na gũtharara kwa motungata rĩrĩa thirikari nene yacererwo gũtũma kĩgĩna ta mũtugo. Cirinĩanagwo counties nĩ nini gũkĩrora katiba yugĩte. Ũguo nĩtwaria na senators nĩmegũthiĩ kũrora nĩgetha kũringana na division ĩrĩa ĩho akorwo ya 15% mbeca ciothe iria irauma mwena ya parastatus yauma ceci na maraisi na maũndũ mothe mbeca ciothe igekĩrwo kĩondo kĩmwe ikagaĩrwo kwagĩrĩire nĩgetha counties icoke kuona mbeca iria cimagĩrĩire. Kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kiuma kĩa mbere gatagatĩ ka magavana na maseneta kĩrongoreirie nginya njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe gatagatĩ ka honge ici cierĩ, kũrĩa maseneta maiguithanĩirie gũthondeka watho wa kũhotithia magavana gwĩkinyagia mbere yao hatarĩ gũtharario ta ũrĩa akoragwo arĩ mũtugo, ũndũ ũmwe na mombe watho wa gũthutũkania mawĩra gatagatĩ ka honge itiganĩte cia thirikari. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ kanjũ ya magavana ĩtanyĩte gũkinyanĩria ũiguano na masenators maũndũ-inĩ matiganĩte na marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria ndũgamano gatagatĩ ka honge ici igĩrĩ, gũkũ maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa kũmahotithia gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguithanĩirio ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Mĩhang'o ya mbunge cia kaunti ciothe 47 yahota gũgatharara kiumia twerekeire thutha wa ngwatanĩro ya MCAs kũregana na rĩendekithia rĩa kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a thirikari SRC kũmongerera ciringi 10,000. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Stanley Karanja, MCAs aya nĩ mendekithĩtie mĩcara yao yambatĩrio nginyanagia ciringi 396 ta ũrĩa yarĩ mwaka-inĩ wa 2013. Na ta ũrĩa mwandĩki wa Wanjikũ aratarĩria, MCAs aya maugĩte matigũcoka na thutha nginyanagia mendekithia mao makinyanĩrio. Ndũgamano ya mĩcara gatagatĩ ka MCAs na kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC no ithiĩte na mbere na gwĩthegea ona thengia wa kamĩtĩ ĩno kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara kũrĩ MCAs. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya MCA Stanley Karanja, MCA nĩ manyũrũrĩtie nyongerera ya ciringi 10,000 iria moigĩte nĩ nyongerera iria magĩrĩirwo nĩ kuongererwo oro mwaka. Because SRC imeweka kwa magazeti yote, imeweka kwa TV ati MCA ameongezewa 10,000 which is an annual increment. We are saying na sisi tunasema kama MCAs bunge zote zitafugwa. Vile tulikuwa tunafuga currently we are at 23. Nao tumeambia bunge hizo na tulikuwa tumesema ya kwamba tuangalie tuone kama wataongezea. Kwa hivyo tumesema ya kwamba bunge zote ambazo hazijafuga kuanzia next week kusiwe na bunge ambayo haijafugwa. Hawezi kuambia wako ati uliongezea na hiyo ni annual increment. Kwa hivyo tunasema ya kwamba we have rejected this offer in total. Na hatuitaki na tunasema ya kwamba lazima tusikizwe. Thutha wa nyongerera ĩno rĩu mũcara wa MCAs umĩte ciringi 144,375 nginyagia ciringi 150,481 oro mweri, no marenda mĩcara yao ĩcokio harĩa yarĩ mwaka-inĩ wa 2013. We are not demanding for a pay rise.
we are asking SRC to reinstate the pay for MCS to where it was before they issued that circular, and they have the proposal, CAF has also given the same. So we want a reinstatement of our salary to where we were earning a basic salary of 165. If you add the allowances, that comes to around 397. So we are asking for a reinstatement, and the money is there. We do not require any additional funding. SRC yendekithĩtie speaker a bunge ici marĩhagwo ciringi 562 kuma ciringi 525 oro mwaka ũndũ ũrĩa ũrarakĩte MCAs aya. MCAs huwezi sema ya kwamba mshahara yake ni 86. Yeye ndiye anategemewa kwa ward. Hakuna pesa ambazo anawekewa, hakuna kiti, ward development kiti hakuna, pension hakuna, kwani sisi ni puda tu tunawafanyia wengine kazi. Kũngĩ kuo mĩhang'o ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũtharara bunge-inĩ ya kaunti ya Kericho kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thutha wa MCAs kũrũgamia mĩhang'o makĩenda mendekithia mao makinyanĩrio. We've had a lot of problems. In fact, we had a discussion with these people, but these people refused to listen to us. That's why we opted to the language they best understand. That's we go sine die. We postpone. Speaker wa bunge no na MCAs moigĩte matiganĩrĩte na ciringi 10,000. Last term, I was an MC and I was earning a gross salary of 165, exclusive of the plenary allowances and the commuter allowance. But right now in this third assembly, we are earning 186,000. Ere ya mahinyĩrĩirie atĩ magacokereria cikaro ciao wona SRC ya mongerera mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 49. So we are demanding for 49% of what the governor is earning. If you do your mathematics, the governors earn around 924,000 shillings per month. If you do 49% of that, it comes to almost 450,000 shillings per month. And that is where we are standing as MCAs of Kenya. Ripotera Kameme TV, Getau wa Wanjikũ. Nĩ ngatho Gĩtawa Wanjikũ nĩ riboti ĩyo, na mwĩroreri twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩria hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria, koguo ndũgabacie mĩtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Saturday May 6th kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic bouquet ya 999 bob ama D-Smart bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download StarTimes on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. StarTimes, furahia maisha kidigitali. Jumamothi, mweri 24 June. Kameme, kayo kamuigi na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King, Nasamido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally.
Tugacokereria oro ringi thaa 3:17 ni mutamburuko wa mohoro. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni ugite thirikari no iguthie na mbere na kuhitana na andu aria marehithania na dini gutabania wikinae, akiheana ngerekano ya mwikoirwo wa ikuo cia Shakahola Paul Mackenzie uria ukuruhanitio na miri makiria ma 318 iria thikuritio mwena uyu, guku akirutira mukana muhio atongoria kiuteti aria maracũgira muingi guthararia thayo wa bururi kwerwo ikinya ihio ria kiwatho. Kindiki aritio ari mwena wa Mkunguni Square gicigo-ini kia Lamu ya gatagati umuthi ari thiku ya keri ya icera riake kaunti-ini ya Lamu kuria thiete na mbere na gutabania mucemanio wa kugacirithia ugitiri icigo-ini iria ikoretwo igumirwo ni uhaguku wa ugitiri. Umuthi ni thiku ya keri ya icera ria Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kaunti-ini ya Lamu kuria cemanirie na atongoria ngathi itiganite undu umwe na atongoria aria mathuritwo kwarira mitaratara ya kugacirithia ugitiri hamwe na guka na kihonia kia mathina maria makoretwo magumeire muingi uria wikaraga gicigo-ini kia Lamu ya gatagati. Kindiki ni ugite ministry yake ni ihariirie kung'ethanira na itoi iria ikoretwo ithararitie thayo mwena uyu na gucungiriria ikuo kuri muingi hamwe na maafitha borithi, akiuga ihinda ni ikinyu ria kuhukia ciiko cia kwagagia muingi. We will make sure we get and bring down the last terrorist. Paka tuhakikisha hakuna mwingine amebaki. O ni ugite kuri na andu makoretwo makihithania na dini gutabania ciiko cia wikinae, akiuga ciiko ta iria cionekete mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi na iria irakuruhania mwikoirwo munene Paul Mackenzie itigecokera ringi kana kuhanika ringi guku bururi-ini. Tumekuwa na wahalifu ambao walikuwa wamejificha kwa dini ya Kiislamu hapo awali. Tuko na wahalifu ambao wamejificha katika dini ya Kikristo, kama yule bwana ameua watu wengi pale Shakahola. Yeye ametumia Biblia, mwingine atatumia Quran tukufu kujificha pale. Kwa hivyo uhalifu hauna dini, hauna kabila. Kindiki ni arutete mukana muhio kuri atongoria kiuteti aria makoretwo magicogera muingi guthararia thayo, akiuga ni mekwerwo ikinya ria kiwatho gutekumakania ngathiri ya mutongorio ciari. Mwanasiasa yoyote ambaye anataka kuingiza siasa katika masuala ya usalama na udhabiti wa nchi, tutakabiliana naye, tutamshtaki na atahukumiwa. Ohoro-ini wigie mihang'o ya kwandikithia ibande, Kindiki ni ugite thirikari ni yagerithitie motungata mayo hari kurekereria ibande kuria mundu arihotaga kuoya kibande giake mbere wa thiku 21 hatari gukiria thiku ici. Inawezekana siku 7, siku 10, lakini zizidi siku 21. That is government policy. Ihinda-ini riu ni eritheirie muingi wa mwena uyu ni agutigirira thirikari ni yatuithania macira matene maria makoretwo magitwarithio githiururi niguo muingi wone kihoto kiao, kuona ni makoretwo metereire kwa miaka mingi. Gukwa kiuga thirikari ni ihotorete kung'ethanira na thuguri ya dawa cia kurefia niguo guthara mbeu njithi aria mareingirania na ciiko ici niguo kuhota guthara rucio rwao. Ya mambo ya mashamba hapa Lamu, Pwani na sehemu nyingine ambazo ziko na shida kama hii, tuitatue milele na milele. Tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba janga hili la mihadarati, madawa ya kulevya, pombe hatari ambaye ni haramu na ya sumu, mambo haya tutakabiliana nayo kama vile tunakabiliana na ugaidi na uhalifu ambao ni uhalifu sugu. Watoto wetu wameumia sana. Pole mami, pole. Asante. Tugithie riboti-ini ngene thukuru cia andu kiumbe iria ire rungu rwa gikundi kia Upbet kaunti-ini ya Nairobi riu maririhaga ciringi 3,000 o mwaka kweruhia marua mao ma wira kuri thirikari ya kaunti. Akeria hindi ya mucemanio uria ukuhariirio ni arugamirirĩa thukuru ici, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja augite kunyihio kwa marihi maya niguo guteithiriria nyingi cia thukuru ici gukinyaniria mabataro mangi ma kimbeca, kuria ningi eranire kunyita mbaru riendekithia ria guthurima weru watho wa githomo kia muthingi niguo gutigirira arutwo a thukuru ici ni maramukira uteithio kuma kuri thirikari. Mwandiki witu Ngina wa Wandurwa na riboti ino.
Mucemani uyu ukurehete hamwe makiria ya arugamiriri 600 a thukuru cia andu kiumbe cia marihi manini kana iria ciuikaine ta upbet kuma kaunti ya Nairobi kwaririria mitaratara ya wandikithia wa thukuru ici hamwe na mawatho maria mabatie kurumirirwo kuringana na Ministry ya Githomo. Hamwe na mawatho maria thukuru ici ibatie kurumirira ni kweruhia marua mao ma wira kuri thirikari ya kaunti o mwaka o thukuru ikigata marua kuringana na wingi wa arutwo. When you have learners from 0 to 100, you are supposed to pay 8,200. That's the minimum. Then if you have learners from 100 to 200, you pay 10,200. Then now we call what we call a large AFBET, complementary school, AFBET school, you pay 15,200. AFBET plays a very vital role in ensuring that that child in the urban slum in Kenya, whether it's Nairobi, whether it's in Mombasa or Nakuru, accesses an education. Governor wa Nairobi Johnson Sakaja ni gatagati ka atongoria aria mauma mucemani-ini uyu kuria eranirie ati thirikari ya kaunti ni kugwithia marihi ma kweruhia marua ma wira nginyagia ciringi 3,000 o mwaka. First term 1,000. Second term 1,000. Third term unamaliza mwaka. Na kuna mtu wasumbue. We have digitized all our services *647#. So hii mashule kubwa kubwa wasifikiri watajificha kwa hii. Ihinda-inĩ riu akiranira ati ica ikuhi arutwo othe kuma thukuru ici ni megukorwo magikuruhanio tabarĩra-inĩ ya kuheana irio mathukuru-inĩ thutha wa ikereka rĩa mbere rĩrĩa rĩrambĩrĩria mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ kuri arutwo 250 thĩinĩ wa thukuru ciothe cia kaunti ya Nairobi. We are spending 1.3 billion per year for the actual meals, and each parent is going to pay 5 shillings only. The current national government program, a meal is 60 shillings, 60 to 100, the current program that has been there. Thengia ya gukorwo makienda gukuruhanio mubango-ini wa thirikari thiini wa ugai wa kigena kia mahuthiro ma arutwo, arugamiriri a thukuru ici maugite gukuranwo ni thirikari ni guguteithiriria kugacirithia githomo na njira itiganite. Due to lack of recognition, these schools could not be registered. And so members have been running, trying to have them registered, all in vain. That is one. And the other thing was the government, having not recognized these schools, it was mentioned earlier that the schools are not given the capitation. Sakaja ni eranire kunyita mbaru riendekithia ria mũmbunge wa Mathare Tom Oluoch hamwe na gikundi kingi kia ambunge aria meranire gutwara riendekithia ria watho thiini wa bunge makienda thirikari gukũrana thukuru ici gicunjĩ-inĩ kia watho wa githomo kia muthingi. The budget of 1.168 billion put this year, including what is there for capitation, school infrastructure, anything else that is planned, they don't feature anywhere. They don't get recognized anywhere. On breaking 10 of them at a go. Na hiyo Tuesday nitakuwa na rais. Na nikiwa naye Kayole nitakuwa na hymn book ya kuimba. Wimbo unaitwa Upbet. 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 Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wadirwa. Tugithina mbere waki wa reri ya kĩrĩu kuma gĩcukĩro kĩa meri nginyanagia mwena wa Naivasha ni wathingatire watho na mĩtaratara yothe ĩrĩa yagathĩkĩtwo kana ĩgathĩkĩtwo na ũũ nĩ kũringana na itua rĩrĩa rĩkinyanĩirio nĩ igoti itũgĩru. Acirithania 5 igoti itũgĩru matongoretio ni munini wa mucirithania munene augite waki wa reri ĩno warĩ gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na thirikari ya China na ũguo gũtirĩ watho wagararirwo. Igoti rĩtũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩeheretie nganja na njiriri iria ikoretwo igũmĩire waki wa reri ya kĩrĩu kuma gĩcũa-inĩ nginyagia Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Magikinyanĩria itua rĩrĩ acirithania 5 igoti itũgĩru matongoretio nĩ munini wa mucirithania munene Philomena Mwiru maugĩte thirikari nĩ yathingatire mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari ya China ĩrĩa yarutire mbeca cia tabarĩra ĩno.
Itua rĩrĩ riugĩte ngirimiti ya waki wa reri ya SGR warĩ gatagatĩ ga thirikari gwa thirikari na ũguo nĩ wehereire watho wa ũgũri wa indo cia mũingĩ nĩguo Public Procurement Disposal. Itua rĩrĩ nĩ rĩongereire kuga kambuni ya Kenya Railways Corporation ndĩarĩ na ũhoti wa kũheana kandarathi na tiyo yaheanire kandarathi ya waki ũcio. Itua rĩrĩ nĩ rĩteanĩirie itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko rĩa mwaka wa 2020 rĩrĩa rĩonanirie kambuni ya Kenya Railways Corporation nĩ yagararire watho harĩ kũheana kandarathi ya waki kũrĩ kambuni ĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa China. Acirithania nĩ matarĩirie nĩ hinya ũndũ wa mũingĩ kũhĩmbĩrio nĩ Akenya othe kuona ũkuruhania wa mũingĩ tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere ũkoragwo na ciongo igĩrĩ ta thambara. Cira ũyũ wandĩkithĩtio igoti-inĩ inene nĩ seneta wa Busia Okiya Omutata akiuga kambuni ya Kenya Railway nĩ yatabanirie kandarathi ĩyo na njĩra ya hitho mũno na ti Akenya aingĩ moĩ kĩrĩa kĩiguithanĩirio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na bengi ya Exim Bank ya China, no cira ũyũ gĩteanĩrio na Omutata akiuhanda igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko kũrĩa ahotanire. Waki wa reri ĩno nĩyo tabarĩra nene ĩrĩa yatabanirio rungu rwa thirikari ya President Uhuru Kenyatta, na rĩu thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ na mũbango wa gũtwarithia waki ũyũ na mbere kuma gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Naivasha nginyagia mũhaka-inĩ wa Busia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ inyitanĩire na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana wa Afrika, mambura marĩa mahanĩkaga tarĩki 16 mweri wa gatandatũ oro mwaka gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Arutwo na arutani a thukuru wa Mountain View matuĩkanirie matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu na ndũmĩrĩri nene arĩ kũgitĩra ciana kumana na ũhũthĩri wa nenda cia kĩrĩu. Mambura o ta maya nĩ mahanĩkire kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ikundi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ nĩ inyitanĩrire na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika gũkũngũĩra mũthĩ wa mwana wa Afrika ũrĩa ũhanĩkaga tarĩki 16 oro mwaka. Gũkũ Nairobi arutwo a thukuru wa Mountain View manyitanĩrire hamwe na arutani ao nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Arutwo aya mambĩrĩirie mũthabara wao kuma cukuru ũrĩa ũrĩ mwena wa Kasarani na gũtuĩkania matũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Roysambu makuĩte ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri ya kũgitĩra mwana wa gĩtarũ kĩa Afrika. Kĩaria na andĩki a mohoro mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru Regina Maina nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gũthingata ihoto cia ciana nginyagia mathukuru-inĩ. Not the first time in Mountain View School, but let me say maybe in the past we've done it more in a theoretical way. And yes, we've always reminded our children that in the year 1976, we lost very many children in South Africa. Kaunti-inĩ ya Kilifi, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ cicemanirie kĩharo-inĩ kĩa Buntwani taũni-inĩ ya Malindi nĩguo kũririkana ciana iria ciakuĩrĩire mũtitũ wa Shakahola hamwe na famĩlĩ ciao. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Haki Afrika Hussein Khalid hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mĩrutĩre ya wĩra ya borithi Ann Makori makĩaria hĩndĩ ya mambura maya nĩ maugire atĩ thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe yahota gũtigĩrĩra andũ arĩa othe makuruhanirio na ikuũ cia Shakahola ni makinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Tunasema hakuna lolote la kusherehekea kwa sababu hivi tunavyoendelea tunaendelea kufukua miili ya watoto wa Kiafrika ambao walipoteza maisha yao kule Shakahola. The investigations eventually, or the work of the commission of inquiry, finds that anybody was culpable. They will be found wherever they are. As long as they are within this country, they'll be found. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mambura ta maya nĩ mahanĩkire kũrĩa ũhoro ũhithũkirie atĩ ciĩko cia ũhahami wa ciana mwaka ũyũ nĩ cinyihĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku, kuona atĩ mwaka ũyũ kwandĩkithĩtio ciĩko 4,900 mũgarũ na mwaka mũhĩtũku kũrĩa kwandĩkithĩtio ciĩko 5,200. Watoto wanadhulumiwa sana katika vijiji, manyumbani, na ndiposa inafanya wale watoto watoroke mtaani ili waweze kukuja kujisaidia na kuomba ili wapate kusaidika. Kaunti-inĩ ya Nakuru, mũrũgamĩrĩri wa ciana kaunti ĩno Alice Wanyonyi nĩwe ũtongoririe mĩhang'o ĩno. Kwa
Wanyonyi augite muhuthia wa aciari kugitira ciana undu umwe na ukia munene ni mamwe ma maundu maria macungiriirie kuongerereka gwa ciiko cia ciana kuhahamwo. Kitendo kama hicho kikitendeka, najua mama atakasirika, na kitu cha kwanza ni kuchukua mtoto, tupa kwa maji, osha. Hiyo ndio kuosha ushahidi. So ikitendeka, usitangulie kwa maji. Chukua mtoto, peleka hospitali, angaliwe na daktari. Ukitoka hapo, peleka polisi, andike statement, na wewe pia mzazi uandike statement. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wanjiko wa Batia. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jumamosi, mweri 24 June. Kameme. Kayo kamuige na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King na Samido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. Tugacokereria oro ringi ni ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Oriri thirikari ithiete na mbere na kuhukia ungumania sekta-ini ya wendia na uguri wa migunda. Ruhonge rwa ngwataniro ya kuramata kambuni cia wendia wa migunda riu ni runyitanire na aini aria kaingi mahuthikaga kwendia migunda ya maigirira makiria nenda-ini cia kiriu. Maya mokite oriri bodi ya kwandikithia kambuni cia migunda EARB marutire a Kenya mukana wa gwikuruhania na ikundi cieyumiritie cia guthurima endia a migunda, makihoya Kenya gwika uthuthuria baranginyo matanaigiria kana mataneigiria ngirimiti-ini cia uguri wa migunda. Mwandiki witũ Mathio Ndung'u na riboti ino. Ngirimiti ya aini na ngwataniro ya endia migunda yukite riria Kenya makoretwo magikaya ni kwenderio migunda ya maigirira na mbeca ciao ikorira thutha wa kuiguithio kugura migunda eno na muno makiria kuhitukira nenda cia kiriu.
Aingĩ aini arĩa kaingĩ mahũthĩkaga kũiguithia Kenya kũgũra mĩgũnda nenda-inĩ maugĩte rĩu matikũhũthĩka rĩngĩ harĩ njama ya kũnyitanĩra na kambuni cia wendia wa mĩgũnda iria irenderia Kenya rĩera, makiuga nĩ mekũnyitanĩra na ngwatanĩro ya kambuni cia wendia wa mĩgũnda nĩguo kũmenya kana mĩgũnda ĩrĩa maragathĩrĩria nĩ ya ma kana aca. Angĩkorwo ma nĩ ũramenya biũ mũgũnda ũrĩa ũrera mũndũ ndũrĩ na taitũ, tiga kũhenia mũndũ. Tondu maheni ona ũngĩmathika irima muthenya ũmwe no makamenyeka. Na nĩ brand ambassador nĩ hũthĩkĩte wendi-inĩ wa mĩgũnda, na ona nĩ ndanagũra mũgũnda na ũkanyua maĩ. Ndĩna family members matunyĩtwo mĩgũnda marĩhĩte kũndũ. Na nĩ ũhoro wa bata mũno andũ kũnyitana nĩgetha kambuni cia mĩgũnda rĩngĩ ona ikoretwo ikĩgwa nĩ kwaga kũmenya mathĩna marĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ, tũhote kũhĩgania na gũtikage na ũmwe witũ ũrĩthua na ũrĩa ũgũkorwo rĩngĩ arĩ mwaganu tukamweheria wendia-inĩ wa mĩgũnda. Aini aya oho nĩ morĩtie Kenya gwĩka ũthuthuria wao kĩũmbe matanarika kũgũra mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte nĩguo gwĩthema kwagagio nĩ endia mĩgũnda maigĩrĩra. Association niyo ĩtuĩke empowered. Ati andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa association niyo na nĩ endia mĩgũnda, watho ũrĩa wĩkuo thĩinĩ ũkamũgiria gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno Kinyua wa Iratũ augĩte ũnyitanĩri wao na ini nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia wĩtĩkĩrĩku wao wendi-inĩ wa mĩgũnda, akiuga nĩ mambĩrĩirie kũhũrana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkiugumia a Kenya. Kenya othe ndũkagũre mũgũnda harĩ mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa association nĩgetha mbia ciaku itigatuĩke cia kũrĩra na kũngĩgĩa thĩna handũ nĩ ũgũteithĩka. Tũroria thirikari kũngĩhoteka mathĩna marĩa makoragwo kũrĩa land registry maybe ona gũkwĩhia ihinda rĩa mũndũ gũkorwo akĩona taitũ no ukorwo uri undu mwega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Ndung'u nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, thukuru itiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ithingatĩtwo kũhĩmbĩria mũtaratara wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie muoroto-inĩ wa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa maumanaga na ũcenjia wa rĩera. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria hamwe na anene a gĩthomo kaunti-inĩ ĩno hĩndĩ ya gũkũngũĩra ũhotani wa gĩkundi kĩa arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Silibwet mwena wa Boyman gĩcigo-inĩ kĩa Njororoko arĩa marĩkirie kwamũrwo marĩ namba 10 gatagatĩ-inĩ ka mathukuru mothe thĩinĩ wa thĩ marĩa manyitĩte itemi nene mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Thirikari ikoretwo ikihinyĩrĩria mũingĩ kũnyita itemi harĩ ũhandi wa mĩtĩ harĩ njĩra ĩmwe ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa wonekete kũnyitwo na njĩra njagĩrĩru makĩria nĩ arutwo thukuru-inĩ wa secondary wa Silibwet ũrĩa ũrĩ mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua. Thutha wa kũruta wĩra mũnene wa ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ ngũrani, ceceni-inĩ cia borithi, makanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ yao gatagatĩ-inĩ ga kũndũ kũngĩ, nĩrĩo thukuru ũyũ wambĩrĩirie kũgucĩrĩria mabũrũri ma nanja wa Kenya muoroto arĩ kũmahũra njeki. Gũbundithia ciana, the future leaders, gũkorwo marĩ mũhari wa mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyitanĩra thĩinĩ wa climate change na community atiraji. No wanya ciana ici ciumĩte day school, koguo maũndũ marĩa marahanĩka thukuru mathiaga makera aciari ao hwainĩ, to mahemete mathiaga makahanda kũu mĩciĩ na makamenyerera mona rĩu ona ngũ matiracaria kũnene, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ wa magegania mũno. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Peter Mutua nĩ atarĩirie ũrĩa mamũkĩrire na kĩmako ndeto ya kwamũrwo namba 10 thĩinĩ wa mathukuru mothe ma thĩ, akiuga nĩ merahĩire mũcango wao harĩ kũrũa na ũcenjia wa rĩera. Gwĩkũria mĩtĩ mĩingĩ tukihanda thukuru ona tukihe arutwo matwarĩre aciari ao. Rĩu mathi matwarĩre aciari ao tukihanda mĩtĩ kũndũ kũingĩ, tukianjĩrĩria kũheana mathukuru, tukianjĩrĩria gũthiĩ na kũnja nginya mawabici manene ma borithi, rĩu nginya thukuru itũ ĩkĩgĩa na igweta.
Thukuru uyu wa Siribwet urahotire thukuru makiria ma 10,000 thiini wa guku bururi-ini na makiria ma thukuru 200,000 thiini wa gitaro kia Afrika. Thabari iria arutani matariire ndikoretwo iri huthu, na thengia wa uguo maroiga kiroto kiao ni gutambia na kunyitithia mubango uyu thi yothe. Yetu ni kusihi wale wote ambao wana uwezo wa kutusaidia waje tujiunge nao ili tuweze kuendelesha maudhui yetu. Vile katika ulimwengu huu mzima tumekuwa among the 26 schools ambazo ziko classified kama climate action schools in the whole world, and it is the only school in Kenya. Siribwet School is the only school in Kenya that is considered as a climate action school. Munene wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua Philip Kioko akiaria hindi ya ukungwiri wa arutwo aya ni atugiritie wirutiri wao na arutani na kuria oritie thukuru itiganite cia kaunti no kurumirira makinya ta maya. Matuna gikeno kinene muno ni gukorwo cukuru ino ni twikete ya kuya uhotani thiini wa thi ngima na kuhotana thiini wa evergreen tado ti hinya witu no ni hinya wa Ngai, na tukaigwa twina gikeno kinene muno tugicokia ngatho. Ni turahoyaga muno mahete matuteithiririe kwi maundu maingi matiganite ta no matwakire greenhouse yengi kuria twaragiriria miti itu niega tumihande niega tuhote gutheremia na gutwara miti no cukuru-ini nyingi gukira uria tutwaraga twina greenhouse iyo tukoragwo nayo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Siribwet Njororoko kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Ripoti yo ya Francis Mwangi wa wawira niyo ya tukujira ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Ni tuguko tugicokereria oro ringi tugithii na mbere na gutamburukiria maria tugitigaritie. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-ini tarere kuihurite nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa Kameme TV. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka yo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria jeria. Maithori o hamwe na ihoru
ikagomera family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjiarire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri. Tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika ma gikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Gakunyita ogeni ringi tuingire ikereka-ini ringi ria mutamburuko wa mohoro. Thirikari ni iraneire kuhura njeki mathukuru maria maheanaga mathomo ma urigitani wa mahiu guku bururi-ini na njira ya kuheana macini cia guthomithia arutwo gutigirira ni magia na ugi wa gutungatira arimi na kugacirithia urimi wa mahiu. Ni ndumiriri iri erekereirio ni murugamiriri munene ruhonge-ini rwa mahiu ministry-ini ya urimi Christopher Wanga hindi ya igongona ria kuhumba thumbi arutwo thukuru-ini wa Ahiti Domba kaunti-ini ya Kirinyaga. Akiranira ati thirikari ni gutigirira arutwo aya ni mahota kwiyandika mawira guku nayo thirikari ya kaunti ikiranira kuheana mieke ya mawira kuri arutwo aya. Mwainaina wa Kiarie na ndeto eno makiria. Hindi ya igongona ria 37 ria kuhumba thumbi arutwo 287 thukuru-ini wa mathomo ma urigitani wa mahiu wa Ahiti Domba kaunti-ini ya Kirinyaga. Igongona riri gitongorio ni murugamiri munene ruhonge-ini rwa mahiu ministry-ini ya urimi Ndagitari Christopher Wanga hamwe na munini wa gavana kaunti-ini ya Kirinyaga Githanda wa Shira. Kuringana na Ndagitari Wanga, thirikari iri mubango-ini wa kugacirithia mathukuru ma kuheana mathomo ma urigitani wa mahiu na njira ya kumahe macini cia guthoma gutigirira ni magia na ugi urabatarania gutungatira arimi. Wanga ugite thirikari kugera mubango wa bottom up igukorwo igitigirira arutwo aya ni mahota kwiyandika mawira. Utaandikwa ama utajiandika. There is always the need for veterinary services. The farmer wants to know how to feed his animals. The farmer wants you to treat his sick cow. Please, the whole world is open. Mwena-ini wake munini wa gavana Githanda wa Shira augite ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga megukorwo makihe arutwo aya mieke ya mawira niguo kuhota gutungatira arimi kaunti-ini ya Kirinyaga kugerera mubango wa Wezesha Kirinyaga. Taru thirikari ya gavana witu ni mwe cumulatively mbeca iria ikoretwo irutite ni milioni 340.3 through Wezesha program cia Wezesha. Na ari mbeca icio milioni 205.3 ithiete ga support groups 619 group 619 na hari na mbeca icio group icio ithiete group-ini icio ni group iria irakuria avocado, tomato, beekeeping, fish. Bunge ya kaunti no kugerera speaker Muteti Murimi nimeranĩire gwĩkĩra kĩgĩna budget-inĩ nĩguo kũnenehia thukuru yohote kwamũkĩra namba nene ya arutwo. Thirikari nene tote guteithĩrĩria cukuru ĩno kuona capacity. Meiguĩra makiuga matikoretwo magĩbacĩrĩtwo nĩ thirikari no twende thirikari ĩno cukuru ĩno ĩkorwo ĩkĩabsorb arutwo aingĩ piũ
ta mangraduate gukora mangiheano Kirinyaga matengeni na nginya wodi imwe tukwenda so many extension officers hota guthie thiini wa ground ku build capacity. Riu arutwo aya ni mahoete thirikari kumateithĩrĩria na indo cia kũruta wĩra kuona iria maragũra irĩ na goro na ingĩ ao matirĩ na ũhoti. Ũndũ tũngĩhoya kũrĩ anyiti itemi kana thirikari no ĩgerie gũtũgũithĩria equipment iria tũhũthagĩra itige gũkorwo cina bei ya igũrũ nĩguo tũkahota handũ ha kũrĩkia thukuru ũgathiĩ gũikara ũguo na nĩ ũthomete igerie gũtũgũithĩria nĩguo tũhote ku afford. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrigitani wa mahiũ wa Itindoba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere na rĩu twĩ gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ tũingĩre mbĩtĩka iharo-inĩ na ngũthia mahenya ma mita 5,000 Beatrice Chebet nĩ arandĩkithirie rekondi njerũ hwaĩ wa ira thĩinĩ wa mahenya ma Diamond League marĩa maratabanĩirio mwena wa Oslo bũrũri-inĩ wa Norway. Chebet aroire ndagĩka 8 sekondi 25 kũrĩkia ihenya rĩa mita 3,000 na kũbunja rekondi ĩrĩa yaigĩtwo nĩ Gabriela Zabo kuma Romania na ndagĩka 8 sekondi 27. Mĩaka 40 mĩhĩtũku. Gũkĩrĩ ũguo Chebet arũgamĩire namba 4 thĩinĩ wa ateng'eri arĩa mekĩte wega ihenya-inĩ rĩrĩ mwaka ũyũ. Kũngĩ nakuo Timothy Cheruiyot ararĩkirie arĩ wa kana thĩinĩ wa mahenya ma mita 1,500 thutha wa kuoya ndagĩka 3 na sekondi 29, sekondi 2 thutha wa mũhotani Jacob kuma bũrũri-inĩ wa Norway ũrĩa ũrandĩkithirie rekondi njerũ ya ndagĩka 3 na sekondi 29. Fast times behind him. The crowd don't care. They love to see great races, but this was all they wanted. Aya kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtabania mahenya ma Safari Rally nĩ hũrĩtwo njeki thutha wa kwamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 25 kuma kũrĩ kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways mbere ya mahenya ma ngari cia mwaki ma WRC kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyanagia tarĩki 25 mweri ũyũ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kambuni ici iraingĩrĩra mahenya maya na kũrĩa Safaricom ĩranĩire kũnyitanĩra gũtwarithia kana atwarithia atatũ a ngari arĩa nĩ Anwar na Jeremiah Wahome arĩa makanyita itemi gĩkĩro-inĩ gĩa gatatũ kĩa mahenya maya. To be here, realizing our dreams and also motivating those who I'm sure many are watching and following us. We have been able to grow champions, and we've been able to grow champions using Kenyan brands. We have Safaricom and Kenya Airways. And we are very proud to be associated with Safaricom for one reason. So we can also say you become champion from a startup like what we started 3 years ago. So I want to request you to make sure that you don't abandon these champions. Na minista wa mathako Babu na Mwamba arĩ na mwĩhoko mũnene mabũrũri ma Kenya, Tanzania na Uganda nĩmekũheo mweke wa gũtabania mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Ihoya rĩrĩ rĩa mũbango ũyũ na ũrĩa ũretwo East Africa Pamoja nĩ rĩkinyĩtio mbere ya kĩama kĩa CAF metereire maumĩrĩra. Ng'ang'a wa Nyokabi arĩ na ndeto ĩno makĩria. Akĩaria thutha wa gũthũrima iharo ici igĩrĩ, Minister wa mathako ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Sports Kenya nĩmeranĩire gũtigĩrĩra iharo ici igĩrĩ nĩ cia kũrĩa gũbatiĩ nĩguo gũkinyanĩria ikĩro cia FIFA. And we determined that it was important for us to do a physical inspection together so that we can assess the level at which all the key elements are at. Taken time to take Wasiri around our stadiums, the two stadiums, that's National Stadium and Kasarani, to check on the preparedness for the bidding for AFCON. A few weeks ago, 3 weeks ago, we invited FKF and CAF to come and inspect, assess the facilities, and list for us areas that requires refurbishment. Thenge nĩ iharo ici igĩrĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩambia gwaka werũ, kĩharo gĩa Kipkeino na kĩrĩa ona kĩo gĩtanyĩtwo kũhũthĩka, ũndũ ũmwe na kĩharo kĩa Jamhuri na kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkahũthĩka ta kĩharo kĩa meharĩria.
we are confident of placing out bids for actual works to start not later than next month. Our target is that by the time the initial CAF inspection mission lands in Nairobi, we should already have advertised for actual works to undertake the work that needs to be done. Kenya iranyitanira na mabũrũri ma Uganda, ũndũ ũmwe na Tanzania, rungu rwa East Africa pamoja, gũtũma ihoya kũrĩ CAF kũnyita ũgeni mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Have repeatedly said that Kenyan stadia are not up to international standard. It is true. It is not something we can run away from. It is something that is not a very good record, but it is also inspiration for us. It is inspiration for us to up our game and stand up and raise our level to the required standards. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Nĩ ngatho mũno makĩria Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ gũtũtirihĩra gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro na mohoro marĩ mothe. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩambũrĩra hema itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tũgagĩcokia ngatho nĩ arĩa makorwo mũnyitanĩire hamwe na ithuĩ na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook. Benson Mwangi, Sam Kimotho, Nancy Henry, Richard Ricardo, James Kogo, Steven Robo, thengio mũno makĩria tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu. John wa Ng'ombe kuma Gatwĩkĩru rauga ngwĩrĩre andũ a Good Samaritan mũgacemania kĩnamba hatarĩ gũtĩra thoko-inĩ yanyu ya gwetha mbeca cia gwaka kanitha, mũtongoretio nĩ Vika wanyu Daniel Mushogo, Vika wa Kĩnamba Parish. Thengio mũno makĩria, hau nĩho ngwambũrĩra hema itũ. Martin wa Janet Arĩcemba thĩinĩ wa tabarĩra Kĩgoco Live mũgũkorwo mũkĩnyitanĩra nake thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraihu. Niĩ Ngai kwendithĩrio ũtukũ mwega, ũtukũ mũhoreru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Mũca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ũtukũ mwega, Ngai njega. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord, that Kenya belongs to God. No korwo andũ nĩ makoigire kũraihu, ona matiendaga kũ associate nawe nĩ tondũ wa